kiharo-ini giki na aige ao ona thaici turaria mari ona kuria nja ya kiharo ni amu no nginya mathurimo maundu-ini megie ugitiri na ningi makinyanirie mawatho maria mekiritwo ma kuhurana na murimu wa COVID-19 na nigetha ona maingira guku ite uria cigitwo itaganite muno nigetha gutigirira andu acio kana andu matina tabia murimu wa COVID-19 magikungwira no Njoroge gugutariria ni ati kiharo-ini giki toguo Mbugua egukuonia ni ati ni hindi ungirora kuria njukua-ini iria nene ni hindi atongoria matire marakinya ite kou citire na andu no ungirora riu kuma raini ino uguo uguka wone ni hindi andu maikarite ite-ini ciao no wathie ta njukua-ini kana hama-ini igire ithatu no andu eri no ite ciganona ite ndare tu no cio citari na andu kwa ihinda riri na kuma okuria kiingiriro tondu hare niho tutanyite kana kuratanywo ati mugeni wa gitio President Uhuru Kenyatta hamwe na President wa bururi wa Burundi uria niwe mugeni wa gitio muthenya wa umuthi mambura-ini ma umuthi matanyitwo kuingirira hau moke uguo mekugera haho uguo Njoroge magere moke mathiururukite uguo mathiururukire haho uguo makigeithagia andu mathio uguo kuria urona kwina njukua ni cihurite kuu nikuo megukorwo akigerera akigeithagia andu uria uri mutugo wa kuoya guoko kumageithia andu mena bendera nyingi muno guku iria cinyitagwo na moko Njoroge wa githiji iria megukorwo makihiuria uguo riera-ini nigetha kuamukiria ngeithi cia President Uhuru Kenyatta. Ucio ni marikitwa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina na ari kuria mwena wa Githumo nitukorwo tukinyitanira nake o ringi thutha onia ni mitambo yamba gukorwo yakirehe wari no cio bishorona ni cia imwe kwa mwena ucio wa kiharo kia Jomo kuria mwena wa Githumo na ririkana otogwego agitutaria na tigongona riri kwambiriria thaa 4:30 cia rucine hindi ya President Uhuru Kenyatta na muruna kuma bururi-ini wa Burundi megukorwo magitongoria igongona kana gutongoria a Kenya hari gutongoria kana hari gukungwira mambura maya ma 58 ndiona andu ngimuno murathi na mbere kundumira ndumiri mukijira ni murero ria ni murakena ni ria turakurehera na njira imwe kwa imwe mambura maya ma Madaraka Day na thini wa studio na kiruthia wa Mwangi na ni maundu maingi muno tuko tugithii na mbere kurora Njoroge ni wekagega ni guturehera muthuri mwega mugima na wa gitio kuma mucie gwitu wa Rubaga u ni Pastor Kihara geithika muno. Haya ndenda njoke ringi kwi mundu gwitwo Njoroge kuria mwena ucio wa Githumo nigetha Njoroge tutirako twarikania na riu nirigwa ni wacoka ringi to na nirigwito haha ndugukinyitie watwira haria atongoria acio meko makigerera makiingira kiharo-ini kiu gia Jomo Kenyatta. Njoroge wa githiji ndio kana uranyamukira na njira igwete ni tondu gwicira ni twagia na thina wa mitambo hanini gutikiaga guguo no uria ngugutaragiria Njoroge ni ati ni hindi kurathie na mbere mehariria guku ma mitambo muingi ni hindi urathie na mbere gwikinyia umwe eri atatu nigetha gutigirira ati ni manyita itemi thiini wa mambura maya maria tungiuga ma history tondu marauga matire mekwo mangita tamaya guku na uguo ni makerete muno kuona utongoria wothe wa thirikari guku na riu no gugithie na mbere na gugieterera uria gukiragwo gweterera mugeni mwende Njoroge wa githiji na riu reke tugerie kwaraniria na eri atatu ao haha uguo tuigue hihi mena mawoni mariku megie mambura maya nigetha magitwire tuigue kuma kanua-ini kao magitwira uria kurathie na mbere kana kiria hihi matanyite. Labda habari yako? Mimi naitwa Harun Njoroge, nafanya na Inoro TV. Ueleza jina yako na utuambie labda matarajio yenu ni yapi hii leo sikukuu ya Madaraka. Mimi naitwa Honorable Njera John Peter wa Homa Bay. Matarajio yetu leo ni kusherehekea na president wetu na wananchi wote wa Kenya na dunia nzima kwa jumla. Hii ndio siku yetu maalum tulipotoka kwa mnyororo wa mkoloni. Sasa tuko
from 63 and tunajivunia kuwa wa Kenya, na inaonyesha uwiano ni mzuri sana tukipokea leo rais wetu sehemu zetu za Nyanza. Labda watu wamewasili kivipi hapa? Unaona idadi iko namna gani hapa? Ndugu yangu, ukiangalia nje idadi ni kubwa, ijapo tuliambiwa tusije, tuna nafasi ya watu 3,000 peke yake, lakini wamekuja kwa wingi. Punde si punde kiwanja itajaa na watamlaki rais wao mpendwa. Thank you. Hali iko namna gani sasa wakiendelea kumgoja rais? Hali iko namna gani sasa wakiendelea kumgoja rais? Hali ya nini? Hali iko aje? Watu wametulia kivipi wakiendelea kumgoja rais hapa ndani? Sijakuelewa vizuri, lakini kuna utulivu kwa jumla. Hakuna wasiwasi. Tungekuwa na wasiwasi kwa kuwa waliwaambiwa wasije, lakini sasa wamepatiwa uhuru wa kuattend na kujumuika na rais wao kwa sherehe za leo. Yes. Nashukuru sana, asante sana. Njoroge wa Githĩnji ũguo nĩguo kũhana. Tũrageria kwaria na thauti igũrũ mũno nĩ ũndũ wa inanda iria ciĩ gũkũ, no ũguo nĩguo kũhana. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ kuo, na kũratanywo atĩ o ũrĩa mathaa marathiĩ na mbere nĩ amu rĩu gũtigarĩte kĩndũ ithaa rĩmwe ũguo na ndagĩka 50, 45 kana 30 nĩ gũtanyĩtwo atĩ rĩu kuma hau mathaa-inĩ ma thaa 4:30 mathaa-inĩ ma thaa 5 President Uhuru Kenyatta hamwe na ujumbe wothe wa thirikari na President wa bũrũri wa Burundi ũrĩa nĩwe mũgeni wa gĩtĩo mambũra-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ megũkorwo magĩkinyia gũkũ nĩgetha matongorie mambũra maya, na ndũmĩrĩri ĩgiĩ thayũ na ũrũmwe nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhunjio gũkũ nĩ aikari hamwe na atongoria a gũkũ Njoroge wa Githĩnji. Harun na nima ndaigua nima ni uragieka ni ndwainegene kiharo kiu no wega nitwaiguana na twakigua nginya muthuri ucio uri araria wega araiga hata yeye ni mmoja wa ambao wamesija nimwe wale makinyite kiharo ni kiu gya kuria Jomo Kenyatta. Ngaja ngurikanie ni ndona nituko tuyoka kuria mundu gwitwo Harun nigetha tuthie na mbere na ndereti iyo na ukitimenyithete kurathi na mbere ogiko ni ndu antena na ithuĩ mamwe ma maundu maria mekorwo makihanika ageni aria alikwa ageni aria metitwo agitio mekwanjiria ukinyatha ithatura ni marikitie ukinya kuringana uguo wona amwe ageni aria maratanywo kiharo ni kiu ni ta mutongoria wa jeshi ugwitwo General Kifoshi uria gukinya ithaa ria thaa 4 na ndagika 35 thutha ucio ma CSs kana ma ministers chief justice speaker wa bunge ya bururi mundu ugwitwo speaker wa bunge ya senate meko makingira kiharo kiu thaa 4 na ndagika 40 thutha ucio marikia kuingira mundu ugwitwo deputy president no gukorwo akingira thaa 5 etigetie kweta kiharo-ini giki kia Jomo Kenyatta mwena wa Githumo thaa 5 etigetie ndagika 5 niguo President Uhuru Kenyatta kuingira kiharo-ini kiu na thutha ucio acoke kuingira president wa kuma bururi wa kana president wa bururi wa Burundi ona kene ukorwa kigira meko makigira hindi mwe na president na makoro makirora iria igitagwo ngwarinde ya heshima macio bothe tugikuonia na njira imwe kwa imwe kira gukwira mwirori wa Inoro TV haria hothe ori ni muthenya wa thigũkũ ni tukene na turirikane ati ni mani twaheirwo wiyathi toguo twero ni muthuri atwi nake kuthini wa studio no tutingihota guthi na mbere twambite kurora niki ki ngathĩti-inĩ na mundu muthio kundeithia kurora maria mari ngathĩti-inĩ tikamwe wa Kang'ethe tondu kamwe wa Kang'ethe onake ari thigũkũ tawe muciĩ ni mpenzi mtazamaji umuthi ni ithuĩ nawe muthuri ogwetwo Kennethia wa Mwangi. Karibu sana. Ngathĩti ya Daily Nation iraiga atiriri twina uhoro cio retwo wa Madaraka Pride, uhoro cio wa gwitira Madaraka niguo ndu ria wikirirwo ngathĩti-inĩ muthenya wa umuthi. Twina uhoro cio wa gukungwira hihi na niki tugikora tugikungwira muno tutanatambita kurora niki ki ngathĩti-inĩ bereri andu kana bururi kwiyatha ni kindu kia bata muno bururi kwiyatha andu kwiyatha whether mekwiyatha uru kana wega ri nio mareyatha na gutire kundu thi andu mari metikira gwathwo ni andu a bururi ungi na nikio nginya guku Kenya kwagire na haro nene muno andu makigeria kweheria wathi wa nyakeru kwoguo ri ona hatari undu ungi no toria witiagira guciarwo whether wi gitonga kana wi muthini ri ni waciarirwo
na wĩ muoyo na wĩ na uhai. Koguo na njira ngwitwagire kuringithania atiriri mundu gukona we athio ni ta ndari njera atira no uge ni ukuma ha no thie gwaku na uti mundu gukuria kiuria ona ni makiria yo uguo tondu reke ngwire wathwo ni mundu wa bururi ungi agoka kauma kundu agoka na meri agoka kanyita bururi waku niranyita ndakuigwa wega muno ndwe we njera wathire tondu ni wahititie no we nduri mundu wahitiirie ni mundu wokire agigukorwo hari uri na mitugo yaku na maundu maku na bururi waku na maikarire yaku na mutumia waku na ciana ciaku na community yaku akiuga kuma riu ri bururi ni wa marikia ni wa Queen of England muratho ni mutumia we kundu kungi andu na menya riu mutumia ucio na ndu wa muona ndu ahiana atia no ni werwo ati bururi ni wa mutumia ucio na riu koguo ri ukumurumirira mawatho ma mutumia ucio ati wanjira marutirwo guku mwari mukiro muguthie guikaratana na koguo taru ku Dimo Farm mukerwo ati mwathi na ng'ombe cia nyuthi mwathi gutwarwo kundu kwega mwikagaraga mwaka umwe mukerwo ihi riu na ng'ombe cia nyure ni mukunyihanyiha ni iraria migunda itu njoroge wa githinji gukuria Gikuyu maita meri kuria aria matuire thiini wa ria twitaga Central Province kana tumite Central Province yes na Gikuyu aria rutirwo guku magitwarwo Rift Valley na rugano ruu rutire rwaganu no ni kuri andu marenda kurugana andu acio marutirwo guku 1930 migunda yao yothe kioyo ni athungu guku makirwo riu ino tiganai nayo nituguthi kumuonia kundu kwega muthi na indo cianyu tukumutwara Rift Valley kundu kwina rutuba njega biu na muthi na indo cianyu ni murireithagia kiria giothe mukwenda no na inyuire ni murituteithagia niwe cio tumetaga resident laborers 1930 andu magithie na ona angi magitigana na uhoro ucio twamaigua kuria mathie ni buthi munene na ni megukorwo mena maundu mega na gukorwo ni mambie kuhatekana twathi kuria ri na indo citu ri tondu rathi kureithiria mugunda uria unyitetwo ni muthungu ri kana kureithiria kuria rathi kwirwo uhande mite ya forest ri ugicokirwo riu ni ura overgraze thutha wa miaka iri 1932 makiro riu ehe riu mukuiga ng'ombe igiri na mburi igiri icio igiri munine tondu nginya ni wanjia guthimirwo ikeno ciaku ndugithimirwo biu ona ni kuhorerio tondu thengi ngeturore uria umuthiri Madaraka mame kuria mwena wa Githumo matire matorwo kuo ringi miaka 58 kumara twagire wiyathi ona gutika maundu ma gutwara ma ma kibururi maranjiri gutwarwo 2015 president Uhuru Kenyatta tuika president uhoro ucio wa gutwara brata maya kuria ndo cia Githumo ni mekugwa thirikari ni makuhiriirie gutire andu mataiguaga uguo yes ona ndingambia na andu a Githumo aca ingenda ngwireta ru hindi ria irathire Narok andu acio nimaiguire makena muno yathi kuria kungithiete Githii ona ta guku Machakos yathi Githii yes nona andu ria maiyuraga kiharo na guka tondu thirikari riu ikwao kurathanirwo kwa riu Kenya irathirwo kuma Kisumu thirikari yothe Githumo Githumo riu ngenda kuigua kana andu mamenye thirikari ni ndu matwarire thirikari meigwe riu ni o thirikari nwaigua muthuri ucio raria haria uria akenete ati korwo andu matiretikirio maikare uria moke mathikiririe niguo mangiruta fujo no tondu marendwo moke ri na marorwo ona ko ni mekunyihanyia gitumire nikio maturiete uguo tondu ni marenda kuonania ati onao ni manyitite thirikari kana ni mamukirite thirikari yo yukite kwao niguo ugithi page 4 na 5 ya ngathiti yo ri ni ukuona maundu maria mekirirwo no maundu macio megie uhoro wa Githumo koratikire muthenya wa ira korana na mucemanio munene muno na umenya president wa Burundi ni ahuri biashara akuma kule florino wa Burundi ni marokira mararaniria na ahuri biashara aguku umwe wa uria twandikite gwitwa ndagitari SK Machere mari na mucemanio munene muno wa uhuri wa biashara ni uhoro cio wa kunyitana maburi taru niki tukuguneka nakio muno ni tukuguneka na Burundi kana Burundi kuguneka na ibio muno ungitua gwika mathafu maku waikia maitho maku kabere ni ndiendaga kuga ati no kuguneka ukira uria ungi tondu mundu akuguneka hake tondu ogo ni kindu muraririria wendia na ugurire yes ukugura kiria urenda na kiria ukwenderia kiria urenda kugura nawe mwenderie kiria urenda kumwenderia koguo ri nduma taru ni kwiragwo ungiona ciringi 20 ri kana 50 ri nduma nacio koguo tungiona nafasi ya kumiria indo citu na tucitware bururi ungi na twendie ri ni twakuria bururi witu tondu nituona nyamu itagwo market ni ithinagia andu muno koguo aikorwo guku ni mekuhota moke mone
market na ithu tuthi kwao tuone market andu acio ni maguneka no ndungigirira kaigiriri-ini ati riu ugerie kuona ni uri kwaguneka makiria tondu mundu ni kurigana na hinya wake na kiria ena kio ogo ni kirona ni kiretekirwo kuura twara ri waguneka kuringana na wendi waku ndaigo godoria kuringana na tondu ni mara sainire uiguano na agreement cia kuthania wira bururi wa Kenya na bururi wa Burundi na ndikio president wao eguku na mamwe maramaririe kuria thigireni wa iregi wa munini wa kuria mana wa niguo mundu akiuria ri Burundi ni munini muno nginya kiutonga kirigithania na bururi wa Kenya kuria Burundi ungirora maundu maingi maria mekaga muno ni urimi wa marigo tondu gikirora muno marigo na ringi gutega thamaki harĩria-inĩ rĩrĩa rĩa Lake Tanganyika ndirona mena maundu manene muno no ni kurabatara gukurio na ithu technology wise na maundu ma citu mbere yao ngucia nĩo magikorwo magiteithĩka muno ndikanĩro wathi Rwanda Rwanda mambĩrĩirie kunyitana na Kenya tene muno na wathi kũu ri kwĩna nginya bengi cia Kenya ithi ciĩ kũu wathi kũu ri kwĩna university cia Kenya wathi kũu ri nĩ kũrĩ Kariuki ũrĩa nyama choma wa Kenya na rĩa nyama cia Kariuki kũu ona kodetagwo Kariuki as such rĩu kũguo ri bururi mahingũranĩra ngoro ri na niĩ ndiratũraga Zimbabwe mĩaka 5 ona kũu no kũrĩ Kariuki Mugikuyu ugathie handu muraria Gikuyu na murahihia nyama na Gikuyu nwanyita koguo kuhinguranira ngoro guo ri guteithagia munyinyi na munene nwanyita koguo ri ndukarore ati o kindu kiu urathie kwendia ati mboga kana marigo ona human resource tariu haha ongerora page ya mbere ri ni ukora ndauga atiriri guku turathondeka meri kurathondekwo port thiini wa Githumo ri port yo ni rithondekaga meri na meri icio ti cia Kenya generally no ukorwo ona mokite kuria mathondekerwo meri imwe yao nigetha mahotage kurehe indo ciao handu ha kugeria Uganda na barabara magekira meri iyo magacirehe Githumo igagitwarwo kinya Ruraya koguo ina maundu maingi muno ehithite na nuona riu guthondeka meri haha andu mathikonda guthie Burundi mugikorwo muri o Githumo na mukorwo mwina mawira mwathondeka ngiri imwe maguthondeka meri wanyita na meri yo githondekwo ri kuma haria Githumo ithiuruke hanini uguo ni ekinya Uganda guthiathia hanini kuma Uganda kuingira Burundi ni hakuhi muno yani etagwo Lake region rithia no president athite kuria DCR riu meri cia andu acio ithiurukanaga uguo riu yo ni highway ngi yahingurwo ta ici mureta expressway ta njira ya guthie Sagana kana ici irathie nginya iratuika ikuhingurwo na Ikuru iguthie nginya kuria Moro gwitu riu ino ni expressway ngi yahingurwo tondu lake transport riu ni hindi ikuhingurwo na trade riu ndirikagirwo mabarabara-ini irikagirwo thiini wa iria na njira ngui ni turaremetwo ni kuyukia utongoria ukoragwo mai-ini tugakorwo tukirora utonga wa thi nyumu tukariganwo ati kuria marine kwina utonga munene muno ni makiria na nikio igwa nginya SGR no ricoke twarwo nginya Githumo nigetha indo iria ciuma DCR iria ciuma Burundi iria ciuma Tanzania mwena uria ungi o Tanzania githite nginya gathiruka na kuria igoka igekirwo haha SGR na wega itwara kuria kwa port ucio ni nduria wikirirwo gatheti nene kana gatheti ya Daily Nation no he undu wake hawe gatheti yo page yo ya mbere ya kaire tukaretwo Chantel Nzembi gakuma kuria Gitengera gatigathire kaimire uria twana tumaga kana ka miaka 8 kuma hau nja guthaka na twana turia tungi thutha mathaa 48 ni gakuo na gaiketio ikonia ni uhoro wina kieha muno ciana ni irakua muno na andu aingi na andu maroraga na ni kwagite umundu reke njuge atiriri ndina kieha muno na ni pole sana na birambi citu kuri aciari kana gaka no kwina wanagi uigirite Kenya wanagi wa ciana wanagi wa tumia wanagi wa thuri o gathiti ino turathoma haha ri ungithina hau thiini ni ukuona atiriri kuria gwitu Rift Valley kuria mai mahiu ri kuronekire andu 15 mateno tona ku parapara andu mararutwo njugi kuria mathioya na kuria kungi riu nginya haha tukinyite ni kuonekanite andu makiria 20 moragitwo na magateo na mundu mwe munene muno wa Somalia ndirarikana oragirwo na githi guteo na ku riu ri he kiuria gikurenda kurio to gitie kiracokio wanangi uyu ri na uragani uyu ri ukite atia
na kwaga umunduri humanity ukite atia thiini wa Kenya gwetuika ati tutira vario mioyo ya andu ya ciana ya atumia ya arume niki koguo ucio ni undu mweru tukwenda andu a kanitha andu aria thomu andu a research matwikire tumenye Kenya society ituri niki gitumite igaruruke uguo niki gwikikite thiini wa society itu na mitugo itu na maundu maitu na our morals niki gwikikite gwatuika tutirahota gwiciriria horo wa mioyo. Thank you. How do ngidacoka ndona utetio hau page 1 uhoro wigie riri kuria Kenya marakorereirwo kuria India mathiete mundu atwarite mundu for specialized treatment kuria India riu ni thirikari irahotire kwaniria na thirikari ya India nigetha ndocio tondu riri ndungigitura mundu kou ne mundu one ahonire kana ringi ona amwe ni mahurukire kana ni na matiare na mbia na matithite mehokete ati ni mekuhingiririo riu kuratikire kwina mwihoko ni megucoka undu cio no ukorwo ari mwega undu ucio ni ukorwo wi mwega no riu ndiramenya no mwaka gwikirwo mashati tondu kamurimu kau karaumire India ka variant kau kamuthemba kau kamuthemba kau ri ni kainanitie Kenya already na ni kanini muno karagite andu ta 20 no ni kainanitie Kenya tondu gangitunyita ithuiri na ni ithui tutiroraga muno ri andu mangiambia kugwata nguku hindi ya kiboroto riu koguo ri no mwaka kugie na mashati maria mekurumirirwo andu acio magiuka nigetha mamenye mathimo wega maroro wega no thirikari ya Kenya ina rekejuka na githwairi ina wajibu ya kuona ati mu Kenya wao ndeguthinika efururi wene niguo gucia na turikiria hau gathitio ya Daily Nation ndina maundu maingi gucia tabatu ikiria ndo tanakiria ndona muthuri ogwetwo mukuha koragwo wa kuria kundu gitagwo kangi maranjira atiriri we ni arutaga biacara muno kuria bururi-ini wa Burundi no ko ni kangi mamuranga aranjira atiriri ona Burundi kweheria capital city yao kuma Bujumbura komitwara Gitega kundu gitagwo Gitega kuria Central yume haria iria-ini ria Tanganyika yambate nginya haria Central kundu handu hagiro ni Central ni kurehete mieke mingi muno ya mawira na mukiri nginya andu aria marutaga wira ha miaka tondu ni architecture no maundu mega ningiru uhoro wa kiama hiki kio gitagwo CNDD FDD wakana hiki kio kia giki president yo Evariste Ndayishimiye alikuwa ri ndiko gite kugia na thayo kahinda ka miaka igana na ndiko bete kuoneka kwina thayo no arikana ni bururi ukoretwo na haro miaka mingi muno na njuru koguo no ni mweke munega muno mundu ta mu Kenya mundu na biacara togo wajiro enda kwehia kanyama haria no akaruta kama kizina gatware ku tobete kire tugicokereria thini wa studio twina mundu gwitwo muthuri ogwitwo kinuthia wa Mwangi turaro horo wa mabra maya ma mwaka uyu Madaraka Day maria maraharirio ni mucii kuria wa Githumo nimeko magitongorwa ni president wa bururi rumwe na president wa bururi wa Burundi ogwitwo Evariste Ndayishimiye na niguko kumenyeria maingi muno megi horo wa mabra macio twacokereria tobete kirie thina bena kuria Inoro TV anafanya kwa stance hiyo mic itakuwa sawa tufurahike tujivunie uhuru wetu tusahau yaliyopita yenye tabu na mashaka